Mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩtetia thirikari nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre ona gũtuĩka nayo thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ ĩrarĩra mĩtaratara ĩtiganĩte ya nginya tabarĩra cia ũthii wa na mbere. No mũthikabu wa kanitha wa Catholic Diocese ya Murang'a na Kirinyaga James Maria Wainaina orĩtie akenya gũthiĩ na mbere kũhoera thirikari na atongoria nĩguo mahote gũkinyanĩria ciĩranĩro cia hĩndĩ ya kambĩini. Koguo no ngwenda kũria akenya othe mahinda maya mathiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ nĩgetha maũndũ mothe mathiĩ magĩrĩire. Hinya wa mahoya nĩ twĩtĩkĩte na nĩ tũĩ atĩ no kũrĩgĩa no kũrĩonekaga maũndũ mega nĩ ũndũ wa mahoya ma etĩkia arĩa arĩa moĩ atĩ maũndũ mothe marĩ moko-inĩ ma Ngai. Koguo tũhoere bũrũri witũ, tũhoere atongoria aitũ na tũhoere ona mahinda mega thĩinĩ wa Kenya. Oroho andũ arĩa mena ũhoti nĩ morĩtio kũgayana na arĩa matarĩ guothe bũrũri-inĩ nĩguo mũndũ wothe agĩe na kanya ga gũkũngũĩra thigũkũ ya Krismas na mwaka mwerũ. Ririkanai gũciarwo kwa Mwathani nĩ gũciarwo nĩ gũciarwo kwa Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ. Noguo nĩ ta kuga gũciarwo kwa maũndũ mega, andũ andũ maikare wega, mekane wega, onao mamenye atĩ onao mamenye atĩ nĩ ciana cia Ngai na gũciarwo gwa Kristo gatagatĩ-inĩ gaitũ ta mũndũ nĩ ũndũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ona ithuĩ tũrĩ ciana cia Ngai. Nĩ rĩtana rĩhinyĩrĩirio nĩ Peter Kairũ ũrĩa nĩ mũthikabu mũhurũku wĩra kanitha-inĩ ũyũ wa Catholic Diocese ya Murang'a. So I wish them, everybody, this year, a happy new year and a prosperous next year or 2025. Na tuli Mwenyezi Mungu atubarikie tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo na kwa undugu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Hongera Askofu Baba.